Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo arutwo thukuru-inĩ ũyũ wa kothi cia moko wa Nyandarua maugire ciaigana nĩ ciaigana na kuoya mathangĩ na kũrĩa matabanirie mũrũrũngano merekeire wabici-inĩ ya maabitha a ũgitĩri mwena wa Oljororok makĩenda kĩhoto kĩa mũruti wĩra ũmwe wa thukuru ũyũ gĩthingatwo ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ akiuma wĩra-inĩ. Magĩtongorio nĩ mũtongoria wao John Kĩrogo, arutwo aya moigĩte ciĩko ici cia ũici wa kĩahinya ikoretwo igĩtabanio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ andũ marĩ na bikibiki ũndũ ũrĩa ũramaiga na kĩagago kĩnene. Maũndũ maya ũraigua marekĩka marekĩka ũtukũ rĩrĩa comrades anaenda kununua sukuma pale anakuja, ndio maana unasikia hata watu wameogopa kutoka usiku nje. Andũ a bodaboda a gũkũ nĩ tũhotete kwaranĩria nao na nĩ andũ ega, nĩ tũranyitanĩra nao nĩgetha tũhote ku identify andũ acio maratũgia. In fact, mũthenya wa ira nĩ tũrathondekire ga program kega ga kũ register nduthi iria ciothe ithuĩ tũgacimenya cia gũkũ na nduthi iria student menacio, andũ a nduthi magacimenya, nĩgetha hangĩũka nduthi ĩngĩ na nĩ ĩreka waganu nĩ tũkũhota kũmenya. Arutwo aya makĩaria maihũirwo nĩ marakara maingĩ maugĩte ti rĩmwe kana merĩ manahũra riboti kũrĩ maabitha a borithi mwena ũyũ, ĩndĩ mateta mao matikoretwo makĩiyũkio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciĩko ici ciongerereke. Since the last regime, we have been asking about lights and whatever, but there's nothing that has been done and there's nothing that has been put in place. Arutwo aya nĩ mendekithĩtie maabitha a borithi kũhũraga mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ, kuongererwo kwa matawa ma kũmahe ũtheri ũtukũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩguo kũgeria kũgacĩrithia ũgitĩri. Ũgeretie ku address thirikari ĩtuongerere matawa na ĩtwakĩre footpath haha tondũ nĩ ĩgũtũteithĩrĩria kuongerera security thĩinĩ wa kĩ wa itũra rĩrĩ. Arutani na aruti wĩra angĩ thukuru-inĩ ũyũ maraikara na hahũ nene. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Felix Mung'atu akiuga nĩ maranĩirie na honge cia ũgitĩri harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri thukuru-inĩ ũyũ. The county commissioner and the whole security team in the county, they are actually on this issue, and they have assured them that they will not leave any stone unturned until they have brought this menace into arrest. Otherwise, I know the students are quite worried about what could happen next, having lost one of our staff. Mũnini wa kamishna mwena ũyũ Josephine Mukami oigĩte nĩ manjĩtie mĩhang'o ya gwethana na arĩa maratabania ciĩko ici cia magigi. Mwĩhoko wa arutwo aya nĩ atĩ thutha wa mũrũrũngano ũyũ mateta mao nĩ magũkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ honge cia ũgitĩri na ũgitĩri wao ũkorwo ũkĩgacĩrithio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Frank.